Nidakugeithia mwiroreri wa Maajabu TV, mwiroreri nyendete, mwiroreri tuhete gitio. Nidoka ringi hwaine wa umuthi thutha wa gugitinda kanitha-ini, gwa gugitinda mucii tondu kanitha-ini niko turatindaga na riu tutiragitinda, no tugagiuka tugagikurehera kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi, muthenya wa Sunday. Ndungata ya Ngai ikerutira ikuheage kiugo ikarite hau mucii tondu ndana ni umisite muno horo ucio wa kanitha, na riu ni tukiambite guikara uguo, no Mwathani ni gutugira na njira na ni tugucoka makanitha-ini. Ngakunyita ugeni njitagwo Mary Williams na ndina ndungata ya Ngai Bishop Teresia akoretwo agituruta uhoro wa mahoya. Tukoretwo tukiaria uhoro wa mahoya mohinga, na last time twarutirwo mahoya uria turihoyaga mutaratara wa kuhoya, na nindiramenya ni unyitite uhoro ucio na ni ndumirwo ndumiriri nyingi muno na imwe ndiathomire, no ona ndanyita Bishop ugeni ni kuri ndumiriri nguthoma nigetha ucokie ciuria ciganona, na umuthi turenda kwaria uhoro wa muthinjiri. Riu koguo unyite kiu turaria uhoro wa muthinjiri, tumenye muthinjiri no amuragwo no wira wake ni uriku. Bishop, karibu sana. Nidakugeithia mwiroreri wa Maajabu TV, ngwire Mwathani agocwo. Amen. Ona ni ndi mwega na ndi muhonoku, Jesu ni muriithi ni andeithitie, ni ngenetie niwe mwiroreri witu, ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ na ni uthianitie ona ithuĩ wega. Ndagucokeria ngatho na ndakwira karibu, na nigetha tuigue atiriri Ngai arenda gutwariria atia umuthi. Ngai ni aguturathima. Amen. Amen. Ni hari mutumia woririe atiriri, na ngwiciria ni acokeire kiuria twagicokirie kiuria kiu na ihenya muno, kana mundu ni agirirwo ni kuhoya thiku 14 na ni twacokirie kiuria kiu na ihenya muno, bado ni kuri ungi woririe na ni amucokirie ukimwira ati ndwagirirwo ni kuima muthuri rights ciake mutangikorwo ni kuiguana muiguanite nake. Ni kuri ungi woririe atiriri mama kuhinga thinacara na thinacara ati kana mahoya macio ri wagirirwo guthi kuhoera kanitha-ini kana wagirirwo kuhoera mucii. Ni thengio muno mwiroreri witu, ni uritie kiuria kiega muno. Ngwire atiriri ni kuri thogora uria urutaga hindi iria urahoya. Ni tondu taru kirima kia nyumba ri no igitigire thogora miri no gucoka na hau thiini uturie maru. Koguo ona icokio ria mahoya ma gwaku nyumba ri matiringanite na tamari ongiumagara uthie kirima-ini kana kundu prayer center, tondu menye kundu prayer centers ri ni ukuriha fare. Ukwambata kirima-ini ni ukuriha ngarama, ni ukwambata maguru, kungi ni uguthie ni ukuriha tigiti, kungi ni ugukora ni kurihagwo. Kindu kiria giothe urutire kuma rucini nigetha ukinyanirie ihoya riaku ri gitaranagirio na ihoya riria. Koguo ri nie ni ingi advice andu atiriri ndirahurana na mahoya ma nyumba na ni mega, na we uhoyagira nyumba Ngai akurathime, no ni ingienda gukwira atiriri nyumba ri ndiri uhuru muno, especially tondu ra mako buroti ko ni ukoragwo buroti ri kwina andu tondu ringi mundu ambia kuigwa kihoya ri ekwanjia guguthreaten, ekwanjia gugukas, ungia kwambia kwaria negativity. Koguo ni wega riri ugathi kundu keheri-ini na nigetha ukahoya Ngai wi kuu gutari mundu uramenya uthire kuu niki, ona andu ingi ri ugukora kuu ri ringi matikui. Ningi ri thogora ucio umire gwaku ri Ngai ni awonaga, tondu ona ni kwihinga wihingire nginya kuruta wira wa gwaku, gutungata ciana ciaku nginya muthuri, ona ng'ombe ciaku wacitigania we amura nigetha uthie uhoe Ngai. Koguo ni wega riri andu metikire kuma nyumba. Ona ko kanitha wanyu ni uhinguragwo ri thiaga kanitha oko nduri na hinya wa guthi kuria kunene, no riu nyumba ri miri mwiroreri witu uma nyumba tu. Ni ngukimugweta ritwa riake ona thome message yake uria andikite Pastor Elizabeth. Ni aroiga we ndari ahota gukiria thiku 7. Tondu riu ekaga ati nigetha na ni mutungatiri wori uguo, ni mutungatiri na tondu ni athi na ni kuma Kawangware. Ni wega muno ndukamake ugwika uguo uthie he ndungata iria iguru riaku. Angikorwo ni muhoya akuigirire guoko akunyuithie roho wa mahoya, akorwo nduri wahota gukiria thiku 7 na wi mutungatiri wa mbere kau ni gathina, tondu he ngoma ingi ciendaga tuhoe na tuhoe.
koguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ athihe mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩake tondũ o mũndũ arĩ o mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩake angĩkorwo nĩ mũhoi na akorwo nĩ mũhoi tondũ mĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matahoyaga ona marĩ ahunjia na rĩu rĩ ndũngĩhota gũthiĩ wega mwĩre atĩrĩrĩ athiĩ kwĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩake amũigĩrĩre guoko nĩgetha ahote gũkĩra nĩ gũkĩra nĩ egũkĩra nĩ egũkĩra. Haya hena mũndũ ũngĩ ũretwo David Magĩthũngũri aroria mĩrutĩre ya tithe aroria kĩũria gĩtiganĩte na topic ĩrĩa twarĩ nayo no ngwĩciria kĩu nĩ ũrĩkĩrehe thutha no ũkĩmũcokerie atĩ mũndũ agĩrĩirwo kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu ĩyo ti topic ĩngĩ ndareke tũrĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ onaga kĩ thĩinĩ wa mũico wa mweri wake rĩ onaga kĩ ona ngiri 30 rĩ ndakĩrute gĩcunjĩ gĩa 10 ndagĩke na 10% ona icio nĩ ngiri 3 onaga ngiri 20 ndagĩke na 10% ona agĩrĩirwo kũruta ngiri 2 onaga mũcara ũrĩkũ angĩkorwo ndũngĩhota kũruta manthĩ rĩ ndũkĩrute wiki rĩ every Sunday rĩngĩ nĩ wĩ wa biathara no andũ a biathara nĩo maiyaga Ngai mũno tondũ rĩu mathabu marĩa maroka kũu gatagatĩ mĩrĩ tia kũrehe topic ĩyo tondũ nĩ nene tuge atĩrĩrĩ andũ a biathara rĩ nĩo matahotaga kũiga mathabu nĩ ũndũ ndoĩ kĩrĩa endirie wakorwo ndũkĩige o mũthenya wone atĩrĩrĩ nyonire 1,000 ndweherie 100 rũciũ nyonire 5 ndweherie 50 koguo rĩ ndakĩrute na wiki rĩ o hwainĩ gwakinya rĩ akeheria kĩndũ kĩa Ngai tondũ indo cia Ngai nĩ irĩaga ndũĩ no nĩ tũrĩ mera ti ũmũthĩ. Wow, ngojiri rĩu kĩu ndikũria kĩu no tondũ tũraingĩra ha mũthĩnjĩri Ngai ha kũmenya mũthĩnjĩri Ngai nĩ hena mũndũ ũroria mũtungatĩri agĩrĩirwo kũheagwo atĩa no rĩu hau tondũ nĩ tũraingĩra topic-inĩ ya mũthĩnjĩri Ngai twambe tũmenye mũthĩnjĩri Ngai na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra nĩ tũingĩra thĩinĩ wa topic ya mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha tũmenye mũthĩnjĩri Ngai na wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Bishop tũtarĩrie rĩu rĩ ngwendaga wambe ũtũthomere maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Ahĩbirania 5 nĩ tondũ ũhoro ũrĩa twĩnaguo rĩ wagĩrĩirwo kũmbakwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũtũthomere ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru atĩ ũtũthomere Ahĩbirania 5 kwanjia mũhari wa mbere nginya wa 6. Rĩu rĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene o wothe athurwo kũrĩ andũ nĩ atuagwo wa kũrũgamĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai nĩgetha arutage maruta ona magongona nĩ ũndũ wa mehia nake nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ ogĩ na arĩa mahĩtagia ahoreire kuona atĩ we mwene nĩ atangĩkaga nĩ kwaga hinya na tondũ ũcio nĩ abatairio nĩ kũrutaga horohio nĩ ũndũ wa mehia make we mwene ona amerutaga nĩ ũndũ wa mehia make ona akarutaga nĩ ũndũ wa mehia make rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ weheaga gĩtĩo kĩu we mwene tiga akorirwo etĩtwo nĩ Ngai ũrĩa Harũni etirwo ũguo noguo taguo Kristo nake ataigana gwĩkumia we mwene atĩ atuo mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ gũtuo atuirwo ũrĩa wamwĩrĩire atĩrĩ we nĩwe mũrũ wakwa nĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara na ta ũrĩa oigire handũ hangĩ atĩrĩ we wĩ mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene ona ta ũrĩa Melizedeki atariĩ. Mwathani witũ agocwo. Amen. Ũngĩthoma hau ĩmwe ta thoma mũhari wa mbere tu. Rĩu rĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene o wothe athurwo kũrĩ andũ nĩ atuagwo wa kũrũgamĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ngũrani ya servant na priest na rĩu rĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ nĩ metukana nĩ merigagwo kana makaga gũtaũkwo kana makaga kũmenya atĩ nĩ kũrĩ ngũrani ya mũthĩnjĩri Ngai na hunjia yangĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai o wothe rĩ athuragwo nĩ Ngai kũrĩ andũ koguo wa mbere nĩ Ngai ũkoragwo mũthurĩte na athuragwo kũrĩ andũ na mũthĩnjĩri ũcio Ngai rĩ wona athurwo rĩ atuagwo nĩ Ngai wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma andũ
mwathani agocwo muthĩnjĩri Ngai rĩ wĩra wake ũkoragwo warĩrĩ wa kũrũgamĩrĩra andũ spiritual na physical na kũruta magongona na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ in the spiritual thĩinĩ wa ũtungati nĩ kũrĩ levels nĩ kũrĩ level ya pastor na nĩ kũrĩ level ya reverend na nĩ kũrĩ level ya bishop na reke ngwĩre ihinda rĩrĩ tũrĩ mĩrĩ andũ nĩ mare compromise ũkaingĩrĩra gwĩka magongona marĩa matarĩ maku ũkerĩa na nĩ tũkũmarĩria harĩa thutha ndĩmere atĩrĩrĩ muthĩnjĩri Ngai rĩ akoragwo ahetwo ũhoti wa Roho Mũtheru nĩ Ngai wa mbere wa kũhunjia ahunjĩria andũ agĩcokagĩrĩria mĩoyo ya andũ tondũ muthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ wĩna servanthood yani ena shepherdhood ena ũrĩithi thĩinĩ wake koguo nĩ atĩrĩrĩ wĩra wa muthĩnjĩri Ngai nĩ kũhunjĩria andũ akĩmacokagĩrĩria na ũngĩkĩenda kũmenya mũndũ ena wĩra wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wake ndahũraga ng'ondu na ndaitamũraga ona cia kũruta ta rĩu ũguo nĩ kwĩna corona andũ matirahotha nĩ maregete kũhotha rĩu ndũngĩtinda makĩtio nĩ sadaka no andũ nĩ makĩagĩrĩirwo mahũrĩra thimũ tararuta mothe ũkĩmeraga nĩ ũkuona nĩ ũkuona ũrĩa ũtarĩ wona rĩu rĩ nĩ ndĩrakwĩrire rĩngĩ tũtũragio nĩ Ngai na tha ciake muthĩnjĩri Ngai akoragwo wa kũhunjĩria andũ na gũtungatĩra andũ ũndũ ũngĩ akoragwo ahetwo nĩ Ngai nĩ akoragwo ahetwo ũhoro wa gũtarana na gũkania andũ tondũ wĩ muthĩnjĩri Ngai no agĩrĩirwo gũkorwo na ũhoro wa gũkania andũ arĩa mareka mehia kanitha-inĩ ndwagĩrĩirwo kũmerorera atĩ mũndũ eke mehia tondũ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene atĩ ndũkamũria atĩ tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa maingĩ kanitha wĩra wa muthĩnjĩri Ngai nĩ kũrora rũũru rwa Ngai na akona nĩ rũrathi wega na makĩria ya mothe akaruta magongona macio nĩ ta marĩkũ magongona macio nĩ ta rĩrĩ kũbatithia andũ kũheana gĩathĩ gũthikana kũiyũkia ciana yani magongona marĩa mothe marutagwo kũnyitithania mohiki gũthikana macio nĩ mawĩra ma muthĩnjĩri Ngai na ngwĩre atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩ mũtungati tarĩu no ũkorwo wĩ mũtungati na ndiũĩ no ndũiganithĩtio kũruta wĩra ndũkũruta magongona tarĩu ũngĩrora wega thĩinĩ wa level ya ũpastor ti andũ aingĩ makoragwo maiganithĩtio kũruta magongona tarĩu nginya makũheana gĩathĩ tiga rĩu nĩ ihinda rĩrĩ injiri nĩ ritũhĩte mũno mĩrĩ tondũ wa mbere mũndũ wa mũhunjĩria hanini akiranga ũguo na nĩ arahota kũhunjĩria andũ makiugaga amen hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hau next ũngũmũkora na kanitha na ndirĩ na ũru nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩtaga mũndũ no nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ meterere kũiganithio nĩ Ngai ũhoro wa kũruta magongona na ũhoro wa gũtuo athĩnjĩri Ngai na angĩkorwo ndũiganithĩtio kũruta magongona rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũtigana namo nĩ tondũ magongona marĩa tũrutaga rĩ tũtimarutaga oro ũguo no ũngĩmaruta na itherũ rĩ nĩ megũkũringa mwathani agocwo tũgĩcoka thutha hanini rĩ he ũndũ wĩiga atĩ mũndũ wona ahota kũhunjia nĩ ena backup nĩ athire ahingũra kanitha wa mbere ngwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha umagare ũgatungate rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũheo kĩrathimo nĩ muthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũrĩte akũrerete ũngĩrora ũthamaki wa Samueli wehandire nĩkĩ nĩgetha atũre mũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ aikarire rungu rwa Eli na Eli nĩwe warĩ muthĩnjĩri Ngai ihinda rĩu na Samueli akĩrerwo nginya agĩkinya nĩ araigua mũgambo wa Ngai na rĩrĩa nake Eli rĩ agĩkinya handũ nginya akĩrathima Samueli ũngĩrora Paulo rĩ Timothy rĩ nĩ etĩkĩrire gũikara rungu rwa Paulo akĩmũrera na nĩ wona nginya nĩ amũinĩire kana akamwarĩria akamwĩra Timothy mwana wakwa nyenda menyagĩrĩra wĩra ũrĩa ũhetwo na ũrĩa ũhetwo wotungati nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ na no ngũkwĩra mwĩroreri atĩ kiugo gĩaku kĩa mũico he muthĩnjĩri Ngai mũgĩtigana nĩgetha ũthiĩ ũgatungate kana ũkaige kanitha nĩ kĩrĩ bata mũno njoke ngwĩre atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ angiuma kanitha waku kana aume handũ kanitha na athiĩ aige kanitha nĩma nĩ ũkoragwo wĩ kanitha no gĩtina kĩu gĩkoragwo gĩtagwo kĩa rebellious
tondu mundu uria ri ni gwatuka aratukanire ndaneterera kuigirirwo moko ndaneterera kwirwo thie na wega riu gitina kiu ri gikoragwo ki rebellious riu koguo ri andu aingi mathi mahanda mbegu ciao kuu ri ni kuma momaga ni tondu mundu uria ri thiini wake ndari na kirathimo na ni hari undu umwe njiraga andu onawe mwiroreri no ngukwira nigetha thie kundu ri amba tuirie gitina kia mutungatiri ucio wone atiri kanitha ucio enaguo ri waumire ku arathimirwo no wamuigiriire moko akimwira atiriri riu ni ndagutuma thie ukahunjie urare kuria umire nigetha wathi hau ri ukoragwo ukimenya atiriri tigwite nditete ndiraini iria njagiriru tathoma namba 2 muhari wa kere na gukuiga nake ni ahotaga gukiririria aria matari ogi na aria mahitagia ahoreire kuona ati we mwene ni atangikaga ni kwaga hinya muthinjiri Ngai ri ni mundu ukoragwo na ugi na nikio wonaga atiri andu maroraga uguo muhunjia makona titaramenya maundu makona ngatite mugi makona atiri ngona ndehia na ndathi no eguthekia ona ndamwaririra na gukuona ndamuhurania ndathi no ekunjariria wega tondu he kindu ekiritwo ni Ngai thiini wake gia gukiririria andu aria matari ogi ungirora na aria matari na hinya ungirora Jesu Kristo ciugo iria aririe augire atiriri andu marikia kumwamba augire atiriri na marikia nginya kugayana nguo ciake augire awa mohere matiramenya uria mareka tondu ari muthinjiri Ngai uria munene no ngwenda kuga korwo niwe miri andu makwambe na wina maguta ni ngwenda Bwana turehemu sana koguo ri muthinjiri Ngai ri ni akoragwo ahetwo hoti wa gukiririria andu aria matari ogi ona waigua andu ni mararirie ndeto ciaku na hau ndugutindirira ukaiga ici no ciana ona ugatua nduraigua na ugatua ndunyitagira guku oguo aratuete uguo arekire ringi mundu ageka kiundu kinene eciritie riu agiuka hari we uria gukora umuguthukiire agakorwo na nduri kuu tondu wa mbere we wi muthinjiri Ngai na wira waku ni gucokereria ruru rwa Ngai tathoma namba 3 akiwira wa muthinjiri Ngai tondu mundu ucio muhoreri namba 3 ikaigana tondu ucio batairio ni kurutaga horohio wa mehia make mwene o ta uria amirutaga ni undu wa mehia make ri muthinjiri Ngai o wothe ri ni agirirwo kurutaga horohio ni undu wake mwene na kanitha koguo ni kuri magongona marutagwo ni ndungata ciika acirika matariho ni undu wa ruru ndirarithia ri ugathinjira Ngai kumuthinjira ri tene gwathinjagwo mburi na igatwarwo kuna kuri thaa ici turutaga kindu kihananitio na kindu na muthinjiri Ngai o wothe ri ni agirirwo kugiaga na ihinda ria guthiaga he Ngai na kindu ni undu wa muoyo wake na ruru ruria ararithia na no wike uguo kiambiriria kia mwaka kana gitagati-ini riu kuringana na uria protocol yaku ya kuhunjia ri ithiite uguo niguo gukoragwo ta iguru kau kianda he haria ndirenda tukinye hawinya na gutire mundu wiheaga gitio kiu mwene gutire mundu wiheaga gitio kiu mwene tigo aheithirio ni Ngai mwathani agocwo ndirenda kuga atiriri mundu etwo ni Ngai ri natuo muthinjiri Ngai na ni ngwirire ni kuri ngurani ya muthinjiri Ngai na pastor ni tondu pastor ri ungika theology wega pastor akoragwo muteithia wa ndungata iria yamurirwo kuruta magongona koguo wi pastor ri kwi magongona utangiruta nuona no ufatithanie no taru kuheana giathi na magongona mangi maguitaniriria maguta na magongona mangi marituta mohiki no wambire witikire wiganithio ni mutungati ni muthinjiri uria wi iguru riaku ni tondu mere no ukorwo wi mutungati no nduri muthinjiri Ngai mwathani agocwo no ukorwo wi muhunjia no nduri muthinjiri Ngai ni tondu muthinjiri Ngai ri ni mundu uria wiganithitio ni Ngai wa kurutaga magongona uguo niguo kuri na nikio turerwa akoragwo ahetwo ugi muingi muno ni Ngai koguo ni atiriri
ni uri weyuria thiini wa spiritual realm we uranjigua level yaku ni iriku na ni uri weyuria ni magongona mariku wagiriirwo ni kuruta na ni mariku utagiriire kuruta ni tondu ngwire atiriri mwiroreri wakwa maundu ma Ngai ri ti maguthakwo namo na ti makuoywo na itheru especially gwakinya urutini wa magongona umenye Ngai ni aikurukaga handu haria hetikana igongona rirekwo kana ria kuyukia ciana kana ni ria kuhikithania Ngai ebata muno na magongona nguria atiriri refo yaku ni iriku he magongona rutaga magongona macio rutaga ri waigirirwo no moko agikuiganithia mwathani agoco he morutaga we he mudororia ngurani ya pastor na apostle ni twambe tutigane na uhoro wa apostle ndenda twarie uhoro wa riri uhoro wa muthinjiri Ngai na pastor na reverend tondu muthinjiri Ngai ri ni mundu kinyite level ya gwitwo bishop kana okoro wi reverend ri ni wiganithitio ni muthinjiri Ngai uria wi iguru riaku agakuhe authority agakuhe mandate agakwira miri tondu riu ni ndakwamura wi reverend agagwikira wakfu ya kuruta wira ya kuruta magongona na nigetha uhotage kuruta magongona no ndirakwira uguo ni tondu wake tondu ihinda-ini riri turi miri ni kuru muno mundu arakira uguo akaigua ni mwite ni tondu ndirenda gukwira atiriri mitano ni itatu ni kuri mwito wa Ngai uria mundu etagwo ni Ngai we mwene Ngai agagwita agakwihokera ng'ondu na mundu uria wetwo ni Ngai ri either no atigithio wira kana agagutigithio wira ri akorwo thiini wa ona wira-ini ucio wake araruta ri mahinda maria maingi wira-ini wa Ngai riu ngwire atiriri mitano ni itatu wa mbere ni wa Ngai wa keri ri ni wa mundu ni kuri mwitano wa kwita haleluya ugakira uguo kaigwa ni ona God muhunjia tondu ni we guchambua maandiko tondu nginya ni we maundu ma Ngai tondu ni wikarite kanitha-ini muno ni kuri roho wa kwita riu ukambia nginya kufu riu andu magagwitaga pastor na nduri pastor angi magagwitaga maritwa ona angi ni macaragia kiritwa guo makeikira ona ni kuri ungi wa gwitwo ni andu makanja gukwira atiriri na miri ukoragwo wi maandiko ukaigwa koguo ni ngoragwo njui ugathii ukahingura kanitha yaku riu iyo ti Ngai wa gwita ni andu magwita na magutugiria makwira atiriri we no uhunjie niki wikaga kanitha-ini utindaga rungu rwa mutungatiri ucio gika atia nduonaga ni akuhuthagira mundu igagwo rungu rwa muthinjiri Ngai nigetha aharirike ongirora uhoro wa Jesu Kristo ri hindi ria arari na arutwo ake 12 ri ongirora maita maria maingi ri Jesu Kristo ni arathiaga kirima-ini na arutwo ake ni tondu ni kuhaririria araharagiriria mission iria cie thiini wao nigetha rucio ri magatuika ahunjia magatuika aira ohoro ria heanaga koguo ngiona ugitwarana na muthinjiri Ngai ri ni kuri na kindu Ngai akoragwo akuigeire na ni kuri na horo Ngai arahaririria thiini waku no uria twikaga ri tutietagirira tuharirike mwathani agoco ni ngwenda gukwira atiriri ni kuri andu meitaga miri na ni uru muno ukona mundu tondu riu ni ambia kuona andu aria aracera nao ni mari makanitha ona ni mari kara agathii akagura kara ndiika ni we mekuo akagura kara na tihoere agekira akeheritwa ahota kuheritwa nginya inene gukira ria muthinjiri Ngai uria uramurithagia okorwo muthinjiri wake arari reverend ukaigwa ni eta bishop riu na mwathi handu na agakinyaga undu ungi nigetha akuonie riu we nduri undu ungi muiguithia ucio ni mutino munene muno na korwo andu ni moi rana iria koraga andu thutha wa guthaka na maundu ma Ngai angi mathia makagura kanju tondu reke ngwire angikorwo ni ugwikira karari wagirirwo wikirwo wakfu wikirwo wakfu ni muthinjiri Ngai andu othe makionaga kuyukio andu othe makionaga angi mathia magatuma nginya kanju agekira angi mathia makagura nginya ikofia iciguragwo miri ungiaguraga nginya muthegi akeamura na no kaigua makiuga atiriri ni ona ni ndeyamurire
ku ni ndire ndona horo tocio ni tondu undu uri naguo ri ni wa kwita wi hau na ni uri kara na ndwekerirwo ni muthinjiri Ngai kumagia umuthi Ngai arogukania kumikiraga tondu ku ni kwe igongona ria Ngai ukariria ni tondu igongona riothe rirutagwo ni muthinjiri Ngai ri ni riri ngarama na we ni warioya na ni waiganira na ni wetu oguo ni kura urite cokaraini mwathani agocwo Uguo no tago Kristo nake ataigana gwikumia we mwene ati atuo muthinjiri Ngai munene ni gutuo atuirwo ni uria wa mwirire atiri we ni we muru wakwa ni umuthi ni ndaguciara gutire mundu wiciaraga gutire ndungata iciaraga na no nginya umenyage atiriri thoguo nu thoguo nu tondu no yandu ngimenda gwitua ati mwito wake waumira na iguru kuri u kai we nigetha urehwo thiri githi mamu wanyu agukuire mieri 9 nawe nu waingirire thiini wa nda yao ya kiroho agigukua mieri 9 agicoka agikwira atiriri riu ni ndirona we muiganu na no urugamirire maundu ma kanitha na nikio waigua tukiuga atiri ni kuri no gwati ni to ni kuri andu mekinyithagia maundu-ini maria matakinyite thiini wamo na wona makinyo Ngai ni arakaraga ndie kana niwe mere Ngai ni arakaraga ni andu aria moyaga igongona riake taruhe mutungatiri ungi wathiite handu we twari na hindi yo twari hau ri nake muthinjiri Ngai uria wari munene waitanagiriria magutari hindi rio nire ni akumuria kiuria ri amwirire njikirire nguo ici no ni ndicoka njikirwo officially gutire ndungioya kara wikire ati ucoke uge ni urikirwo officially amba wikare otari ungi nake anjirire atiriri ati tondu andu ni marona ni mwega ri na kwina maundu mawa arenda arugamirira ri ati athia gure karai agoko thutha wa mundu ucio amurugamirire ona mundu uri ararugamirira igongona riaku amborore wone atiriri aiganithitio nu ndagakora ni nguo aragurire arekira na kiarugamirire haria akugwatie thahu andu ni metikire atiri gutire mundu wiciaraga mundu wothe ni hari urio muciaraga na nguri atiriri thoguo nu kana nyukwa nu ucio ni wa bata muno muturire-ini waku haleluya na ndinauga muciari wa kimwiri ndauga wa kiroho tondu ni kuri spiritual parent na ni kuri biological parent njoke ngwire atiriri spiritual parent ri we akorago mediator wira wake ri ukorago wa kurugama gatagati gaku na Ngai agigutetera agacoka akarugama mbere yaku na mathina koguo ukora he githina gikumite thutha ri muthinjiri Ngai uyu kurithagia arugama mbere ya githina kiu gikaga gugukinyirira koguo andu aria matatite athinjiri Ngai ati no ni kuri andu mari cikaro ati maikaranga uguo kana gwaku no ni kuri kwa mundu kwaragwo kitamani ngoma andu magokaga kuu mambiriria cia mutungatiri uria wina guku kawa ngware muico magakinyia uria wina guku mutego ucio ni mutino na hari andu maikaraga thi kwaria ndeto cia thinjiri Ngai aria maitiririe maguta mwaki wa Ngai uharurukaga kuu ukona andu acio ni manjia kurwara ndwari matarari nacio ukona andu acio ni manjia guthina ni tondu ndukanetikire mundu ume na njira na ndeto cia muthinjiri Ngai muitiririe maguta muikare thi guciaririra ukiongagirira cumbi ukigemagia ukiugaga mahana ngoma ugicambuaga woi ndamuthaitha na roho ndamwira atiriri Ngai ni atetagira andu aria etite tondu no igua mundu ucio ti kwita ni gwitwo ni Ngai Wow, horo wagiririo guo o gukiagira twamenya muthinjiri Ngai ni tondu ona ndagika citu ni guthira irathira twamenya muthinjiri Ngai na twamenya ni kwamurwo amuragwo ni Ngai riu we uria wituite riu ugire wa bata muno ati muthinjiri Ngai ri ati mutungatiri ona ugithi kuingira kanitha-ini abomenya mutungatiri ukihumo giake ime kihumo giake ri tondu ngithoma Ezekiel 16 kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati nake thoguo ri ari Muamori nake nyukwa ri ari Mukanani kihumo kianyu ri mwari ahiti nona koguo ni atiriri muthinjiri Ngai urakurithia ri aumite ku
aigereirwo moko no akinyanĩirio no ikero irie nacio angĩkorwo ndakinyanĩirio ri ti mũcerere mwĩrĩ acoke na thutha kũrĩa arereirwo na andũ matige kũmena aciari a kĩroho tareke ngwĩre mĩrĩ ũgĩgakinya ũguo rĩrĩ kana ũgĩkarĩkia cukuru rĩ mũciari waku rĩ nĩ kũrĩ wĩra mũnene mũno akũrutĩire agakũgũragĩra uniform agakũroraga agagũkĩndithia gacuĩrĩ tondũ arĩ na hinya agakũmiria agakuonia njĩra iria njega atĩ no rĩrĩa wagimara rĩ ũkamũgũtha iteke ndũrĩ na kĩrathimo ũkĩambia kugaga niĩ ona ndarĩ ndungata ona ngĩthi kanitha ĩyo rĩu kwanza koĩ kanitha ĩyo ona ndarĩ ndungata niĩ ona tukionana nake niĩ Ngai no anjaragĩria akwaragĩria na kwĩ maũndũ wendaga gũkinyanĩrio andũ nĩ matige kwĩiganania na thĩnjĩri Ngai andũ nĩ matige kwĩiganania na thĩnjĩri Ngai na mũndũ ũrĩa kĩũria mũtambo-inĩ wa Facebook wĩtagwo Purity Karemi aroiga atĩ mũtungatĩri witũ ndaragĩria bishop mũtungatĩri wao rĩ ndaragĩria bishop niki na rĩu rĩ kĩrathimo gĩa kanitha rĩu rĩ tareke ngũrie kĩrathimo gĩa kanitha ũcio rĩ gĩkuma kũ angĩkorwo mũtiaranagĩria na mũthĩnjĩri Ngai waku rĩ ũrĩa ũkũigĩrĩire moko rĩ agakwĩra nĩ ndagũciara rĩ thiĩ Kawangware ũkahunjie rĩ thiĩ na gũkũ Wangigi ũkahunjie rĩ na mũtiaranagĩria rĩ na githĩ ndũrona ũhana kĩgwa gĩteme na nĩ kĩgwa gĩatemwo gĩikaraga mwaka ũmwe gĩtarĩ kĩoma no nĩ gĩcokaga gĩkoma tondũ nĩ kĩratemirwo kuma the source koguo rĩ mwĩrĩ atĩrĩrĩ ngombo ndĩrĩ yaneneha kũrĩ mũmĩathi na mũndũ tareke ngwĩre mĩrĩ na ũnjigue mwĩrora rĩ wewe rungu rwa mũtungatĩri ũrĩa ũgũtungataga rĩ ũcio tiwe wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩnyihĩria na angĩkwĩnyihĩria hiyo ni laana tarĩu we pastor wa kanitha ũyũ ngũciare na nĩ ũrenda gũthi gũtungata na gũkũ rĩu atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩkwĩnyihagĩria iyo ni laana mũndũ nĩwe wagĩrĩire kwĩnyihia he mũciari na ona ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta wĩiganĩte mũno mũciari nĩ wa kwĩnyihĩrio nĩ tondũ ndungata no nyingĩ no nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũthĩnjĩri Ngai nĩwe mũciari mũruti wa magongona mũkinyanĩria mũhorohanĩria wa mehia atĩ mũndũ ũcio ũngĩthi harĩ we wĩhĩtie nĩ agũkũhoroheria nginya mehia maku akũigĩrĩre guoko ũguo akwĩre nĩ woherwo mehia maku na thĩ na igũrũ rĩ moherwo tondũ Ngai nĩ amũiganithĩtie kuohanĩra mehia nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhoera mehia ũcũthwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ mĩrĩ tarĩu ngwĩre atĩrĩ mĩrĩ nĩ woherwo mehia maku okorwo wĩ namo nĩ woherwo nĩ ndakwĩra ũguo nĩ ũkuoherwo okorwo wĩ namo we hena mũndũ ũretwo Bethi Njoki na ndagĩka citũ nĩ gwĩthire nĩ mũtambo-inĩ wa Facebook aroiga nĩ mũtumia wa mũtungatĩri kanitha ũrĩa akoragwo wa mũthuri wake rĩu mũtungatĩri nĩ kwaũka mahũkire kwĩ bishop wao no nĩ maranagĩria nĩ acokire thutha ũcio nĩ athire no ndarĩ athiĩ kũmwĩra nĩ sorry no nĩ athiaga kwĩna magongona kanitha-inĩ hau harĩ ona thĩna tondũ wa mbere rĩ andũ nĩ matige kũhumbĩra mehia call a spade and not a big spoon thiĩ harĩa he mũthĩnjĩri Ngai mũtherie mũhukũrie tondũ thangarie kĩrĩa gĩatũmĩte mahĩtanie rĩ ta nĩ athiĩ hoĩ na ndagathi na mũndũ mambe mathikũrie tondũ niĩ nĩ njũĩ wega atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mekaga mehia agacoka agoka harĩ we tuĩte ndarĩ ũndũ ekĩte ũmenye kĩũndũ kĩu kĩrĩ ngoro-inĩ ya mũthĩnjĩri Ngai ũcio mwĩrĩ acoke harĩa athi harĩa mwĩrĩ atĩrĩrĩ dadi niĩ nĩ ndehirie hĩndĩ ĩmwe itekũmenya na tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ muohanĩri mehia rĩ atasamehewa ministry yake itainuka yes no gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩinuka hena thangari thike mere mathikũrie thangari ĩyo na ndagĩka igĩrĩ tu na nĩ tũrenda bishop atũhoere actually ona nĩ ndagĩka ĩmwe rĩu rĩ tũrenda atũhoere atũhe namba cia thimũ kũrĩa tũngĩmũnyita na nĩgetha rĩu agĩtũrĩkĩrĩrie na hau tũgathiĩ na mbere kiumia kĩu kĩngĩ rĩu nderetio twanyambia ũmũthĩ rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ twakwĩra wega na nĩ ũgũtwenda njĩtagwo Bishop Teresia Wambui wa Kahiga Kahiga nĩ mũthuri wakwa hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry kũrĩa Kabiria ndungataga mũthenya wa Tuesday na Friday
wona corona yathira namba yakwa ya thimu ni 0723 176 376 0723 176 376 ungikona thina wothe kwi maroho maguthinagia ni urenda counseling ni urendaga ni uthinagio ni utungata wenjaria ni tukwaria ni nyonaga andu one on one na ni njui Ngai ni eguturathima Ngai wa muya kwenda na akurathime reke tuhoe ni twacokia ngatho mwathani muthenya wa muthi ni twaruta andu horo wa muthinjiri Ngai mundu wothe uratuigua ndahoya atie muthinjiri Ngai wake ni ndahoya ngwataniro ya shirika na thinjiri Ngai yao aria mamuritwo na magakinyanirio ni twacokia ngatho tonu watuigua ritwa-ini ria Ngai the na Jesu na roho twahoya na twetikia amen. Amen. Oginya ria tugacoka ringi muthenya ta wa muthi na Bishop Teresia no ndwaikare haraihu na mitambo ni uraririkana ndagika ya thaa 2:30 uguo ni tugukorwo na Bishop Mika Ngai akurathime ni tondu wa gutwirorera thutha wa rwimbo ruru ni tugucokereria. Amen.